Kenya kũgerera mũtambo wa Facebook. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ no wega tũkĩũmanĩrĩrie tondũ nĩguo gũgĩbatiĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 37 na kamũhari ga kana kaugaga atĩrĩrĩ, kana thĩinĩ wa Thaburi 90 na mũhari wa 14 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩe na kũiganĩra rũcinĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kwĩna wendo ũtagũagũaga, na wendo ũcio nĩ wa Ngai. Na ĩgagĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ reke tũine na tũkorwo tũrĩ andũ akenu thikũ ciothe citũ. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrakiuga mũthenya ũmũthĩ. Koguo nĩ tũgũgĩkena tondũ kwĩna wendo ũrĩa mũingĩ mũno mũno. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio reke tũkorwo tũkĩiga mbere ya Ngai, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorwo tũkĩiga maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka mbere ya Ngai. Na nĩkĩo tũgũkiuga thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, na ningĩ gũtwarahũra rũcinĩ rũrũ na gũtũhe hinya na kũhe mwĩroreri witũ kanya kangĩ ga gũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na ithuĩ ũgatũhe kanya kangĩ ga gũkorwo tũrĩ na mĩhũmũ ya gũkorwo tũkĩmũmemerekeria. Nĩ tũkuga nĩ ngatho mũno Ngai, na nĩ tũrahoya atĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Nĩ tũrahoera mwĩroreri witũ ũmũteithĩrĩrie ũtwarane hamwe nake maũndũ-inĩ marĩa mothe angĩkorwo agĩbatara gũkinyũkithania hamwe nawe, ũmũtongorie na ũmũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ona arĩa makĩrĩ arwaru rĩngĩ makĩrĩ thibitarĩ magĩtwĩrorera, na arĩa makĩrĩ na maũndũ mangĩ maritũ, tũgakĩhoya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe nao. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrahoya atĩ ũmemerekie-inĩ na maũndũ-inĩ mothe, riri waku ũtũigane na maũndũ mothe mathiĩ kũringana na wendi waku na wega waku. Na nĩkĩo tũkuga thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai. Oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, ngũnyite ũgeni gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV. Tabarĩra nĩ arahũka rĩkĩratha, na rĩu tũkwamba kwamũkĩra rĩera tũmenye ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo maikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ gũtiganĩte. Hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩera torĩa arathi a rĩera makĩrathĩte. Nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ atĩa magathĩti namo marakiuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩkĩrĩkĩrĩria. Ũguo nĩguo rĩera rĩgũgĩkorwo rĩtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV ngorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũgĩtwarithania hamwe na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti. No mbere ndaya, reke nyambe ngũmenyithie atĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Farmhold Ventures Limited nĩ marakũrehera project kana tabarĩra yao njerũ ya Baraka Gardens. Na Baraka Gardens ĩrĩ kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ kũrĩa mwena wa Garissa, kana Garissa, na broti ya ũigana wa 50 by 100 ĩrenderio na ciringi 155,000. Ĩyo nĩ broti ya ũigana wa 50 by 100. Bei ĩno nĩ hamwe na marĩhi ma title deed, hatarĩ na marĩhi mangĩ, koguo wakĩrĩha ciringi 155,000 nĩ ũgũkorwo ũrĩhĩte nginya title. Na oho no wone ĩka quarter, ĩka nuthu, ĩka ĩmwe ona kana makĩria ma gĩcunjĩ kĩrĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩenda. Na no ũkĩmacerere taũni-inĩ ya Ruiru, Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ, na nĩ kũrigania na bengi ya Cooperative Bank. Ningĩ no ũthiĩ kũrĩa Thika taũni, nĩ makoragwo na wabici ĩngĩ kũrĩa gwĩtagwo Maisha Heights, ngoroba ya gatatũ, na nĩ gũkuruhana na Thika Bazaar. Ha ũhoro makĩria ũngĩkĩenda kũmenya maũndũ maingaingĩ makĩgĩmainie na broti ici na ũrĩa ũngĩhota kũgĩa na ĩmwe, no ũkĩhũre namba ĩno, hũra 0704 0704 000 333. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩheo ũhoro makĩria, tondũ Farmhold Ventures Limited maugaga atĩ guiding you to own. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Rĩu na ithuĩ tũgĩcokerere mwena ũyũ ũngĩ tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka namo magathĩti magĩikaire atĩa gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndirĩ wika, amu tũrĩ na mũthathaũri wakwa ũrĩa ũndeithagia gũthathaũra magathĩti, na nĩ ngatho mũno oro rĩngĩ nĩ twagĩa na kanya mũndũ ũgwĩtwo Eston. Nĩ ngatho mũno. Na no ũkĩoe sekondi 30 ũkĩgeithie mwĩroreri. Ngũgeithia Kenya othe harĩa marĩ. Ĩĩ. Mũno mũno mwĩroreri witũ wa Kameme, you know, icoro ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya. Mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kĩroko gĩkĩ. Ngeithia andũ akwa kũrĩa Laikipia West, kũu nĩkuo nyumĩte, kũu nĩkuo njiarĩirwo, Laikipia West constituency. Ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Asante sana. Na reke tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti mũndũ ũgwĩtwo Eston, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya People Daily, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. No tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Na ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgĩmainie na bajeti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ na thirikari kũgerera minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩrekereria kana gũthomera a Kenya mahũthĩro ma ciringi ma bajeti ya ciringi tririoni 4.2 na ũrĩa mbeca icio cigũkorwo cikĩhũthĩka, na maũndũ macio magũkorwo makĩhanĩka kũrĩa thĩinĩ wa bunge mũthenya wa ũmũthĩ, mĩaraho ya ũmũthĩ. No thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ atĩ harĩ ciringi tririoni 4.2 iria cikoretwo cibangĩirwo mwaka wa 2025 na 2026, mbeca nyingĩ nĩ cigũkorwo cikĩhũthĩka harĩ kũrĩha mĩcara, na no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa mbeca icio cigũkorwo cigĩtwo keheri-inĩ cirĩ cia kũrĩha kana cirĩ cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Ngathĩti ĩno yugĩte atĩ harĩ mbeca icio ndagweta ciringi tririoni 4.2, ciringi tririoni 1.7 cigũkorwo cikĩhũthĩka harĩ ũrĩhi wa mĩcara na maũndũ mangĩ marĩa makoragwo nĩ mahũthĩra ma oro mũthenya kana ma gwĩcokera, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana. Na hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, ngathĩti ĩno yugĩte atĩ ciringi birioni 704 nĩcio ciheanĩtwo harĩ tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, hamwe nacio arĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa barabara, mathukuru, maĩ kana gũtambia maĩ, na ningĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ ona mathibitarĩ nĩ marakwo oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ ĩtiganĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgeria kũiganania maũndũ matiganĩte, nĩ gũkorwo kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma ũrĩhi wa mathirĩ na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte marĩa magũkorwo makĩrorwo thĩinĩ wa bajeti ĩno Eston muthenya wa muthi bũrũri nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria mũno Minister Bandi akĩrekereria budget ĩno, na ndiũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũratanya hihi gakorwo gakĩyumĩria karĩa rĩngĩ ũngĩtanya nĩ gegũkenia Akenya? Reke njuge harĩa tũrĩ haũkenia Kenya ndiũĩ mũno, tondũ ndĩrona mũrigo ũrathiĩ na mbere wongererekete, tondũ ngwĩciria nĩ hagĩrĩirwo gũkinya handũ twĩ ta bũrũri twĩtĩkĩre what we see to live within our means, tondũ rĩrĩa ũrona budget ta ĩyo ĩrathomwo ũkona ta rĩu sector ya gĩthomo you know, kũratuĩka nĩyo ĩraheo budget nene mũno harĩ you know, dockets iria ingĩ kana ministry iria ingĩ, no ona ĩngĩheagwo budget ĩrĩa nene na ĩtunywo cia kĩgeranio rĩ, na arutwo you know, manyihĩrio HELB yao rĩ, ndirona ta ĩyo tarĩ gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩkĩ what matters to Kenyans, tondũ ndĩrona State House nĩ yongereirwo mirioni 700, tondũ the financial year 2024-2025 rĩ, State House yaheirwo bilioni 2.4, thaa ici ĩraheo bilioni 3.1, ũguo hau hena milioni 700 ciongererekete he Office of President, na nĩwe ũrauga ũhoro wĩgiĩ austerity measures atĩ manyihie you know, ũhũthĩri wa mbia, na ofici yake no mbia ĩrongererwo, no marageria kũ defend atĩa, makauga atĩrĩrĩ, aca, State House ĩraheo bilioni 2.3, milioni 894 rĩ nĩ cia gwaka kĩ state lodges. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩna bata mũno, nĩ president atinda akĩhakĩrwo nyũmba yake rangi kana nĩ ciana citũ ithome? Nĩ president atinda akĩhakĩrwo nyũmba yake rangi kana you know, feeding program ya cukuru ĩcokio kũrĩa ĩrathiĩ kũninwo nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbia? Nĩ twĩyũrie twĩ ta bũrũri nĩkĩ, what should we prioritize, tondũ ona nona cia ũthii wa na mbere tũtiganĩtie, bilioni 700 itiganĩte bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere. Wa kerĩ, kĩrĩa ngwenda finance minister ekage to gũthiĩ gũtwĩra kĩrĩa aratũhe, okorwo tũrarĩha ta rĩu mwaka ũyũ tũkũrĩha bilioni trilioni 1.1 mathirĩ, nĩ twĩrwo thirĩ witũ ũkinyĩte ha, gũtirĩ ona fuliza warĩha nĩ wĩragwo thirĩ waku watigara ũigana atĩa, no ithuĩ tũtiĩragwo. No thirikari ĩkoretwo ĩkiuga thirĩ ũrũgamĩire ciringi trilioni 11.5 rĩu. Nĩkĩ thirĩ ũcio ũtanyihaga? Tondũ kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ, twarĩha nĩ twagĩrĩirwo kuona ũgĩthiĩ na thĩ, no tũtionaga ũguo, twĩragwo nĩ wathiĩ na mbere tondũ nĩ twakomba rĩngĩ. Actually twĩragwo thirĩ witũ ũigana atĩa twakomba, tũkerwo nĩ twakomba bilioni 100, thirĩ witũ ũigana ũna, no tũtirĩ twerwo thirĩ witũ ũigana ũna thutha wa kũrĩha trilioni 1.1, tũtirĩ twerwo ũguo, twĩragwo o twakomba. Ũguo rĩu tũkwenda transparency on both sides. O ũrĩa twakomba twĩragwo twĩna thirĩ ũigana ũna rĩ, twarĩha nĩ twĩragwo twatigia thirĩ ũigana ũna, nĩguo tuone hena weragania twĩ ta Kenya. Alright. Rũgano rũu rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa karatathi ga kana na ga gatano nĩ ũtambũrũkĩtio na njĩra nene ũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, ũhoro wĩgiĩ mathirĩ toguo Eston arakiuga, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũrĩa karatathi-inĩ kau, na ciringi bilioni 701 nĩcio ciheanĩtwo kũrĩ gĩthomo. Rũgano rũrũ rũrĩa rwandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya PD rũkiuga atĩ ĩno nĩyo budget ĩrĩa nene mũno ĩheanĩtwo harĩ imwe cia tabarĩra kana maũndũ marĩa magĩbatiĩ gũkorwo makĩgaĩrwo mbeca gũkũ bũrũri-inĩ, no ningĩ no kũrakĩgĩa na ciũria iria cireyumĩria cikĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ mamwe ma motungata gũkorwo makĩnyihĩrio mbeca oro rũhonge-inĩ rũu rwa gĩthomo. Eston nĩ akorwo akĩhutĩrĩria ũhoro ũcio, na ningĩ hakĩrĩ ona ũhoro wĩgiĩ thingira wa iregi gũkorwo ũkĩheo ciringi bilioni 3.1 kũringana na rũgano rũrĩa rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Na ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ mbeca iria ciambĩte kũheanwo thĩinĩ kana mũbango-inĩ ũcio wa thingira wa iregi ciarĩ ciringi bilioni 2.4 thĩinĩ wa budget ĩno ya mwaka ũyũ wa 2024 na ithano hamwe na 26. Reke twambe tũcoke karatathi-inĩ ga kerĩ, ũhoro ũcio wĩgiĩ budget nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra naguo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Eston, kumagia oro rĩu gũthiĩ nginya rĩrĩa ĩrĩgĩthomwo, tũcoke twaranĩrie na ataaramu tũigĩrĩre kabirũ-inĩ nĩkũ Akenya mate nĩkũ magunĩka kũringana na ũrĩa thirikari ĩgũgĩkorwo ĩkĩheana budget yayo. Reke tũthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, na karatathi ga kerĩ karĩ na riboti citiganĩte iria ciandĩkĩtwo hau. Riboti ya mbere nĩ ĩgĩmainie na mũcirithania mũnene Martha Koome Arerĩkana rĩu atĩ nĩ amũrĩkĩtwo na gĩkĩro kĩnene mũno na maitho mothe ma bũrũri nĩwe marorete tondũ nĩ etereirwo kuonekana nĩ itua rĩa mũthemba ũrĩkũ agũkorwo agĩtua thutha wa IEBC kana makamishina arĩa maramũrĩtwo a IEBC gũkorwo magĩcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrakĩmagweta ĩkĩambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Endang ũrĩa nĩwe ũthurĩtwo arĩ ta kana Erastus Endang Ethekon ũrĩa nĩwe wamũrĩtwo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC, oro hamwe na Anderito Moses Atu Alutalala, Mary Karen, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo na Fahima Arfat. Acio nĩo mamũrĩtwo marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ kana matungate thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC. No nĩ gũkoretwo kũrĩ na rĩathani rĩa igoti rĩrĩa riugĩte atĩ matibatiĩ nĩ gũkorwo makĩhĩtithio ona matirabatiĩ gũkorwo magĩcabithio, no President William Ruto nĩ aragĩcabithirie marĩtwa mao na rĩu gũkonekana atĩ Martha Koome agũkorwo arĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ mũno mũno gĩa kuonekana kana hihi nĩ agũkorwo akĩheana majaji agũthiĩ kwĩhĩtithia makamishina acio angĩkorwo President William Ruto nĩ egũkĩmũria akĩheane majaji, na angĩkorwo nĩ ekũheana nĩ ta gũkiuga atĩa kũrĩ mũingĩ. Ndiũĩ ũrona ndeto ĩno na nĩ twamĩmũrĩkĩte rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ haha na tũkĩũrania kana hihi nĩ tũkuona magĩcabithio na hihi macoke kwĩhĩtithio. Nĩ maragĩcabithirio matiĩhĩtithĩtio. Warora ndeto ĩno ĩraiga Martha Koome ha? Wa mbere nĩ ũhoro wa kĩeha kuona president ũrĩa nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũgitĩri mũnene wa katiba bũrũri-inĩ witũ nĩwe ũtaratĩa katiba, tondũ ũhetwo conservatory order ũkerwo process ya bunge ndĩngĩrũgamio, ũguo approval ya bunge rĩ, it's an independent arm of government, nĩ no nginya process yao ĩngĩrathire na mbere o ũrĩa maheirwo mwerekera nĩ igoti, makĩrwo bunge ndĩkũrũgamio, no makĩhoywo atĩ marĩtwa maya matigacabithio na andũ aya matikehĩtithio cira ũyũ ũtarĩkĩte. Nĩkĩ gĩgũtũma president age gũtĩĩa igoti na no ende Akenya makorwo magĩtĩĩa o igoti rĩu, tondũ na cira ũyũ wĩkuo ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria wa Inspector Deputy Inspector General rĩ, aratwĩra tũtĩe magoti, you know, and respect the process. What niki, why is he not doing the same? Niki arahunjia maĩ akanyua, you know, ndibei, tondũ wĩta president wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kĩonereria. Okorwo nĩ ũrenda tũtĩe magoti maitũ, ũkorwo wĩ wa mbere gũtĩĩa igoti ritũ, tondũ rĩu harĩa aiga president wa judiciary rĩ, Martha Koome rĩ, nĩ haceke, tondũ haha nĩ amenye kana agũtĩĩa watho kana agũtĩĩa, you know, president wake. Hau nĩ handũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiga mũtungata wa mũingĩ wĩta president, tondũ nĩ ũrenda onake akorwo akĩhokwo, tondũ haha maũndũ merĩ no mekĩke, no ate mwĩhoko na president kana makorwo makĩhĩtania na president, kana ate mwĩhoko kwĩ mũingĩ, mũingĩ ũkorwo ũgĩte mwĩhoko nake, tondũ wa mbere marĩtwa maya etĩkĩra andũ aya mehĩtithio, nĩkĩ gĩkũgiria, you know, Oscar ũgathiĩ igoti-inĩ uge andũ aya manĩrĩra maumĩrĩra maya matiakorirwo makĩhĩtithio gĩkatiba, because it was in contravention of the court order. Ũguo andũ aya matingirĩte ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ mangĩkorwo makĩhĩtithio thaa ici o ũguo Boniface Mwangi marathire igoti-inĩ marauga marĩtwa maya mationanirie ũigananu kana equality in terms of tribalism kana etc rĩ, ũguo noguo mũndũ ũngĩ agathiĩ auge atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ matiakinyanĩirie ikĩro iria magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyanĩria nĩguo moke kwĩhĩtithio. Ũguo what this says nĩ atĩ ona maumĩrĩra mangĩkaumĩrĩra mangĩkauma thutha wa gĩthurano, you know, Akenya no maregane namo, na hau nĩ gũtũiga handũ horu, tondũ kũu no, you know, ĩyo nĩ njĩra ĩngĩrũithia nginya bũrũri. Na tũrateng'era tũgĩthiĩ kũ? That's the big question. Tũrateng'era tũgĩthiĩ kũ? No gũkĩrĩ ona ihenya, gũkĩrĩ ona bata wa gũkorwo na kamĩtĩ ya IEBC, tondũ ũngĩkĩrora namo mahinda ũrĩa marathiĩ, he handũ rĩngĩ harĩkinya kũringana na mawatho ũrĩa matarĩirio, ũkorwo atĩ kwĩna kũndũ kũmwe rĩu kũrĩnjia kũgĩa na ciũria gĩthurano kĩaharagĩrĩrio atĩa, na maũndũ maya mabatiĩ gwĩkwo ihinda rĩna na matiekirwo. Na nĩkĩo Mũngeretha augire atĩrĩrĩ, direction beats speed. Ũngĩteng'era na ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ rĩ, you know, ũkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũrathiĩ kahora na nĩ aramenya kũrĩa arathiĩ. Ngwĩciria igoti nĩ rĩramenya ũhoro wĩgiĩ timelines, they know that. Na nĩkĩo makũgeria kũhanyũkia process ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ with the timelines. No president we arageria kũhũthĩra timelines ciake tondũ nĩwe ũkoragwo ũtaũkĩtwo nĩ gatiba kũrĩ andũ othe. Hau nĩho handũ harĩa akoragwo hakĩritũhĩra mũkenya. Alright, nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro ũcio tũkĩone nĩ atĩa ũrĩkĩrĩkĩrĩra. Tũkĩone kana hihi Martha Koome nĩ egũkĩgũa mũtego-inĩ kana nĩ kwĩrica. Oro karatathi-inĩ kau tũkũmũrĩka riboti ĩ haha, na riboti ĩno yumanĩte na wabici ya mũthũrimi wa mathabu ũrĩa ĩrĩa yonanĩtie atĩ ciringi birioni 43 nĩ cirahũthĩkire thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 25 harĩ ũthii kana mĩgendere, reke tũhũthĩre kiugo kĩu, nĩ kuma handũ hamwe gũthiĩ handũ harĩa hangĩ, na mbeca icio ciragĩtuĩka atĩ nĩ cirahũthĩkire na njĩra ĩyo. Riboti ĩyo ĩheanĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyakang'o agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca na njĩra itiganĩte, mbeca cia thirikari na ũhoro wĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca. Nĩ gũkoretwo na ciũria cia kana hihi kwĩna kũhe mabataro marĩa marabatara kana mabataro marĩa mena ũritũ kũmaiga mbere. Na hau niho ngugaga na niĩ nĩ nyendete kuga kaingĩ, rĩmwe kaingĩ mbunge nĩ thiaga kana atongoria arĩa tũthurĩte mbunge magoka haha magatwĩra atĩ thirikari ndĩrĩ na mbia, no niĩ ndirĩ ndetĩkĩrania na ũguo, tondũ ngwĩciria thirikari itũ nĩ ĩkoragwo ĩhotete. The only thing that we need to work on nĩ priorities, tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene ti thĩna wa mbia, nĩ thĩna wa mĩhũthĩrĩre kana kũrũgamĩrĩra mbia ici. Management, it's a management problem, tondũ ona arĩa twĩhokete nginya kaunti ici marũgamĩrĩre mbia citũ nĩ acio marahũthĩra mbia na gũthiũrũrũka bũrũri na maũndũ na tũtoĩ kana nĩ maratũteithia gũthiĩ na mbere. No angĩkorwo marahũthĩra mbia kũ-invest marehere kaunti yao maumĩrĩra ta ũrĩa tũronire kaunti ya Kisumu nĩ marakorirwo makĩnyitanĩra na thirikari ya United States ũhoro wĩgiĩ gũkũria their creative economy, that's different. Thirikari ĩngĩhũthĩra mbia gũthiĩ bũrũri ta ũcio wa USA rĩ, ĩkorwo ĩgĩthiĩ kwaranĩria na USA na tuone nĩ moka na matabania program ĩgũteithia andũ a Kisumu rĩ, that makes sense. No aya mathiũrũrũkaga tũkaigua tuge kaunti yahũthĩra mbia nyingĩ na gũthiũrũrũka na tũtinona kĩrĩa yakorwo ĩkĩguna mũikari wa kaunti ĩyo nayo rĩ, acio nĩo twĩna thĩna nao. No angĩkorwo marahũthĩra mbia ici mathiĩ mabũrũri ma nanja makorwo makĩrehe investments, we have no problem with that, tondũ to give, to receive you must give. Nĩ tũĩ ũguo no nginya ũigithie nĩguo ũkorwo ũkĩka atĩa, ũkĩgĩra maciaro. No gũkũ kũngĩ gũthiũrũrũka gũtarĩ na mwerekera nĩkuo tũtarenda twĩ ta Kenya. Rĩngĩ kwaya gũkorwo kwĩna tũkiuge ta kaunti ũguo, kwa mũhiano kaunti rĩngĩ ũĩ ĩngĩ tũtigagĩkunĩke maũndũ mothe na mũrĩngĩti ũmwe, kwahota gũkorwo kwĩna kaunti ĩmwe ũĩ ĩhũthĩrĩte mbeca cia mĩgendere ũguo magathiĩ handũ na rĩngĩ ũndũ ũkonekana umithio. Okay, kaunti ta cia Machakos nĩ hararĩ na list ĩyo. Mũno mũno kaunti iria cina thĩna nĩ cia kĩndũ ndĩcite Lower Eastern, nĩ cikoretwo affected mũno na na mĩgendere ĩno ya kũhũthĩra mbia ũru. No nĩ tũrona kaunti citũ cia Mount Kenya nĩ cirathiĩ cikĩgĩaga hadabu hanini, nĩ maranyihia mahũthĩro ma mbia. No kaunti ĩrĩa njega mũno na Murang'a, nĩ twagĩrĩirwo gũthoma mũno na Murang'a, tondũ ona mbia ciao ikĩhũthĩka nĩ Kang'ara agĩũka Nairobi kũ lobby investors kana andũ arĩa maumĩte Murang'a maikaraga Nairobi kana maigithĩtie Nairobi. We have no problem with such development. Ũgakora kaunti ta Turukana, for the longest time makoragwo na, reke njuge, undocumented expenditure cia 1 bilioni. 1 bilioni kaingĩ Turukana matikoragwo moĩ ĩrahũthĩkire na kĩ. It's clearly undocumented. Rĩu kaunti ta icio rĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhithĩrĩra, tondũ rĩrĩ it's a hunger stricken county. Rĩrĩa andũ marakoma matarĩte rĩ, Oscar, ndũngĩthiũrũrũka bũrũri mũgima ũkĩraga Kenya whatever you're championing for. Wagĩrĩirwo, charity begins at home, teithia gwaku ũtanamba gũthiũrũrũka bũrũri mũgima kana mabũrũri marĩa mangĩ ũkĩona atĩ ng'ombe cia China ihana atĩa. Anjia Turukana hau ũmenye cia kũu cikũrĩa kĩ. Alright, ĩyo nĩ riboti ya COB na nĩguo ĩrakĩheana mathabu makĩgimainie na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca. Thĩinĩ wa karatathi ka 7 ka ngathĩti ya People Daily, haha harĩ na rũgano rũrĩa rũrehete ũrugarĩ mũnene mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ rũgano rwĩgĩmainie na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Kamukunji. Na mũthenya wa ira minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oro ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Kanja na ningĩ mũnene wa rũhonge rwa DCI nĩ marekinyĩtie thĩinĩ wa kana mbere ya mbunge ya Senate nĩguo magerie kũheana ũtheri wa nĩkĩ gĩathire na mbere. Na ciũria nditũ nĩ cireyumĩririe kana aseneta nĩ maroririe ciũria nditũ nditũ, makĩenda kũmenya ũtaũku wa nĩ atĩa maũndũ magĩthire na mbere hĩndĩ ĩyo nĩguo Albert Ojwang oke gũtuĩka atĩ nĩ akua. Seneta wa Migori Edo Kech nĩ ararĩ kana nĩ arageririe gwetha ũtaũku wa maũndũ ũrĩa magĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩu gĩake kana mbere ya gĩkuũ gĩake gũkorwo kĩyumĩrĩtie, na arageria kũria anene aya a rũhonge rwa ũgitĩri makorwo magĩtarĩria. Mũndũ gwĩtwo seneta wa kũrĩa Kakamega Boni Khalwale nake nĩ aratindĩkire Murkomen no nginyagia kũmwĩra atĩ rĩu nĩ abatiĩ nĩ kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu tondũ hihi ndarakĩhota gũgĩtarĩria maũndũ nĩ atĩa magĩthiĩte. Seneta ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ mwena wa Senate Aaron Cheruiyot nake nĩ arakorirwo akiuga atĩ mũndũ gwĩtwo Lagat ũrĩa ũracukĩrwo atĩ nĩwe waheanire rĩathani rĩa mũndũ gwĩtwo Ojwang gũkorwo akĩnyitwo, nĩ abatiĩ nĩ gũkorwo akĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu gĩa gũkorwo arĩ mũnini wa mũnene wa borithi nĩguo aheane kanya ga gũkorwo ũthuthuria ũgĩtabanio. Murang'a, seneta wa Murang'a mũndũ gwĩtwo Joe Nyoto onake nĩ arakorirwo akĩũria kĩũria kĩgĩmainie na nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ gwĩtwo Lagat akorwo arĩ o wabici-inĩ ona thengia wa gũkorwo atĩ nĩ aramũrĩkwo na ndurumeni ciothe cia kuonania atĩ hihi aya gũkorwo nĩ akuruhanĩte na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ kana nĩ aracukĩrwo. Na ningĩ no kũrakĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Ann Wanjikũ nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima ũruti wa wĩra wa borithi nĩyo IPOA, nake nĩ aragĩtindĩkirwo na ciũria citiganĩte cia kũgeria gũtarĩria nĩ atĩa IPOA ĩkoretwo ĩkĩrora mĩrutĩre ya wĩra ya borithi. Na oro karatathi-inĩ kau nĩguo tũkorwo tũkĩigua woni wa mũndũ ũgwĩtwo Maina oro rũgano-inĩ rũu ũguo. Kũrĩ na andũ arĩa magĩkoragwo marĩ arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ nao maratindĩka atĩ nĩ nginyagia Lagat akorwo akĩyeheria wĩra-inĩ kana akĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa gũkuruhanio na njĩra nene na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Ojwang, akĩrĩkana atĩ we nĩwe waheanire rĩathani rĩu rĩa gũkorwo Ojwang akĩnyitwo, na koguo nĩ ũhoro ũthiĩte na mbere na kũrehe ũrugarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Eston nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩno, ndiũĩ woni waku nginya harĩa tũkinyĩte ũhana atĩa? Bũrũri ũyũ ndĩrona kwĩna njama ya kũhotomia honge citũ mwanya mwanya, tondũ this is not an isolated incident. Ndĩrenda tũrore pattern ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondekwo bũrũri ũyũ nĩguo tũthiĩ haha he rũhonge rwa ũgitĩri kana rwa borithi. Twambe tũthiĩ judiciary. Nĩ kwĩrĩga gũkorwo na insubordination atĩ Deputy Chief Justice Philomena Mwilu agĩthondeka bench, Chief Justice arĩ kuo atahetwo nĩ rũtha nĩ Chief Justice agĩthondeka bench, insubordination number 1. Kũ nĩ kuoneka kwĩna njama judiciary ya kũ insubordinate Chief Justice. Number 2, nĩ ũronire no ihinda rĩu Chief Justice arĩ nja wa bũrũri kũringana na riboti iria ciaheanirwo. There was no evidence in writing atĩ nĩ amwandĩkĩire atĩ nĩ ndakũhe. Ndũngĩũkĩra ũguo uge tondũ ndarĩ kuo atĩ nĩ ũgũ constitute bench. No nginya akũhe directive ũkorwo ũgĩ constitute bench, na nĩkĩo e president wa the, wa the Supreme Court of Kenya. Ũguo ndũngĩũkĩra ũguo wĩhe uge tondũ ndarĩ kuo atĩ nĩ ndoya nĩ ndoya hinya wake. No, that does not happen. Na nĩkĩo njugaga bũrũri ũyũ does not operate like a market. Na warora ũkona nginya Inspector General wa borithi nĩ mũndũ nĩ mũndũ wĩ between what we say a rock and a hard place, tondũ nginya akĩheana press conference na the character ũrĩa rĩu ũrarĩrĩrio hau thutha wake no kwengerengia na Inspector General wa borithi nĩ gũtarĩria aratarĩria nyũmba cia mohoro ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere, tondũ wa mbere nĩguo ũtĩe process. Angĩkorwo nĩ ũragwetwo time and again wagĩrĩirwo gũkorwo wĩyeheretie, onokorwo ti kwĩyeheria obici, tiga gũtinda ũkiumĩra press conference cikĩheanwo nĩ Inspector General wĩ hau thutha wake. That is also undermining him. Na nĩkĩo ũraiguire nginya Senator Boni Khalwale akiuga atĩrĩrĩ, it is clear now who has been undermining the Inspector General. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ nĩ mũndũ waheirwo gĩtĩ gĩake kũringana na wĩra ũrĩa akorirwo akĩruta nĩ ũndũ wa Dusit Attack. Andũ aingĩ matimenyaga ũyũ nĩwe warĩ in charge ya wa gũteithĩrĩria bũrũri gũkorwo tũkĩhotana na the Dusit Attack. Na rĩrĩa twĩna atongoria ta aya arĩa marenda gũtwara bũrũri na mbere rĩ, na magakorwo makĩigĩrwo mũndũ haha rungu, mũndũ ũrakorwo ũkĩ undermine the good work that they are doing, it's very sad. Tondũ no ũkore ona ena wendi, you know, wa gũkorwo kwĩna waragania, no deputy wake agĩkorwo every step of the way hau nĩ agũkorwo akĩgirĩrĩria, you know, reke tuge investigations iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkĩka. Tondũ wa mbere no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, DCI aya anarĩ mathire kũgĩra Albert kwao mũciĩ rĩ, you know, mamũneanire kũna mamũneanire thaa cigana, na nĩkĩ gĩatũmire mamũneane 29 hours later, because it's a 6 hour journey, no mamũneanire 29 hours later. These 29 hours arĩ kũ? Na rĩrĩ, okorwo nĩ Central Police rĩ, we cannot also leave them, tondũ no nginya matwĩre no wahoririe CCTV na ahoririe nĩkĩ. Na hau nĩho OCS wa Central Rock, the officer commanding station, no nginya uge how are you commanding the station na ndũĩ no wahoririe CCTV. Rĩrĩa ũgũka wĩta minister wa, you know, wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũtwĩre atĩ ndwamenya nĩkĩ gĩathire na mbere rĩ, and you consume, you know, information from the Security Council rĩ, you know, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo hau. What's the point of consuming intelligence atĩ ndũĩ nginya DIG waku he cira ũmũhutĩtie kana he andũ marakorirwo makĩmwĩka kĩndũ gĩtagwo defamation? How do you not know na nĩwe, you know, nĩwe mũnene wa interior? Warora pattern ĩyo nĩ ũkona atongoria arĩa twĩ nao either matirĩ na wendi wa gũtũrutĩra wĩra, kana arĩa mena wendi wa gũtũrutĩra wĩra hena andũ tu maramahagũra. Wathiĩ kinya rĩmwe mbere ũgacokio merĩ thutha. And it's very sad for our country. It's very hard to move forward in such a situation. Na harĩ ona rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo rũkuhainie na ndeto ĩyo karatathi-inĩ ga kanana, na nĩ rũgano rũhetwo ũritũ nginya ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na nginya ngathĩti-inĩ ya Standard nĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Na no ũhoro wĩgiĩ atĩ President William Ruto mũthia mũthia nĩ arakiumũkanirie wĩgĩmainie na ndeto ĩno ya Albert Ojwang, na mũthenya wa ira nĩ ararekereirie ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki kana nyũmba cia mohoro agĩkũmithia gĩkuũ kĩu kĩa Ojwang na maũndũ marĩa makĩhanĩkire kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Kamukunji. Na president nĩ arakorirwo agĩatha rũhonge rwa borithi gũkorwo rũkĩrutithania wĩra na IPOA nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo mahithĩtwo nĩ makorwo makiumbũranio, na agakiuga atĩ nĩ aratanya nĩ gũgũkorwo kũrĩ na ũma wa kũheanwo kana kũheanwo kwa ndeto na njĩra ya ũma wa nĩkĩ gĩathire na mbere. Na ningĩ president augĩte atĩ nĩ amakĩtio na kaunangwo ngoro nĩ ũndũ wa atĩ andũ arĩa makoretwo mehokeirwo gũkorwo makĩheana ũgitĩri kũrĩ Akenya nĩo hihi marakĩonekana tarĩo marakĩagarara ihoto icio. Oro hau karatathi-inĩ kau, nayo ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathĩ wa Gachagua, Justin Muturi na Eugene Wamalwa gatagatĩ ga atongoria angĩ, nao nĩ mararutire ndũmĩrĩri o ya gũkũmithia ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ Albert Ojwang nĩ akuire na njĩra ĩtaramenyekana. Na mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro ugĩte atĩ rĩu ũheanĩte mathaa 24 kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩnyita kana gũikia ngono mũndũ ũgwĩtwo Eliud Lagat, nĩwe tũrakĩrĩria ũhoro wake akĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Ojwang. Na ndirakĩmenya haha kana nĩ karũgano karĩa gakĩheanagwo mũndũ ũgwĩtwo Maina atĩ mbĩa ithatũ nĩ ciaugire atĩ nĩ cikwenda kũng'ethanĩra na kanyau tondũ nĩ kamagagagia, na cikiuga atĩ rĩu njĩra ya kũng'ethanĩra na kanyau nĩ gwetha ngengere na gũgacuria, no hakinya no ũgũthiĩ gũcuria rĩ gũkĩaga, na ũhoro ũcio wathirĩire hau. Rĩu ndiũĩ no ũrĩthiĩ kũnyita mũnini wa inspector. Ũkuona ndeto ĩno ĩhana atĩa? Wa mbere president ona ndagĩrĩirwo kũmakio nĩ ndeto ĩno, tondũ, you know, ti rĩa mbere tuona honge citũ cia ũgitĩri cikĩhũthĩka, you know, kũhahama ihoto cia mũingĩ. You know, ũcio nĩ ũndũ wonekire hĩndĩ ĩno ya Gen Z revolutions. Ũguo ngwĩciria no ũrĩa mekĩte rĩu nĩ they have learned from the best. You know, o ũrĩa monire ihoto ici cia mũingĩ you know, ikĩhahamwo rĩ, noguo marageria kũhahama rĩrĩa kwĩna a personal vendetta to settle, tondũ hau clearly Inspector General wa borithi ena a case to answer, tondũ nĩwe wakorirwo akĩriboti kwĩ DCI akiuga atĩ kwĩna defamation nĩ ĩkĩtwo. Na Albert nĩtwagĩrĩirwo kũmenya twĩ ta bũrũri nĩkĩ aragĩrĩria. Aragĩrĩria ũhoro wa corruption in the police docket, tondũ nĩ ũkũririkana 2020 mwaka ũyũ ũrahĩtũkire, o ũyũ DIG kũrĩa kwa deputy wa CID, which is DCI now, deputy wa DCI nĩ atũmanire Standard Group Atĩ nĩ gwacabithio the richest cop in Kenya, atĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩacabithio, agĩtũma honge ciake kana GSU officers, akĩmatũma mathiĩ kũu manjie kũ interrogate Standard Group, which came to to be that ona ti Standard macabithĩtie. It was ũrĩa ũngĩthondeka a fake paper o circulate with the name of rĩtwa rĩa ngathĩti ĩngĩ na makorwo ma, ma, you know ma, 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 when they find themselves in loggerheads with justice. No wĩta mũnene wa borithi rĩ, kana wĩta deputy director wa DCI, ndwagĩrĩirwo gũkorwo na information ya kũmenya ngathĩti ya ũmũthĩ ĩkugaga atĩa na fake news cirauga atĩa. Ũguo nĩ gũkuonia atĩa ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo ũkĩhũthĩra hinya wake ũru, tondũ angĩkorwo nĩ ahũthĩrire hinya wake hĩndĩ ĩyo gũtũma GSU wa Standard, tondũ nĩ macabithia kĩrĩa etaga fake news rĩ, na ndanamba nginya kũrora kana nĩ Standard macabithĩtie kana nĩ fake news. Wa kerĩ rĩ, he kĩndũ kĩrĩga gwĩkĩka kũrĩa Rift Valley. He father twakorirwo tũkĩhurũkia, nĩ ũririkanaga, na DIG ũyũ agĩthiĩ akiuga elders mamũhe thikũ 3, mauga andũ arĩa makorwo makĩ makĩhusika na ndeto ĩno ya kũhurũkia batha nĩ makũdealwo nao. Imwana icio ciakorirwo ci mutilated. Mutilated nĩ kuga kũgũrũ kwĩna kũu, guoko kwĩna kũu. Is that the justice we want in our country? Rĩrĩa woka wauga wĩta DIG atĩ andũ acio nĩ tũkũmenyana nao, na wiki ĩmwe ona ndĩrathira andũ acio magakorwo kahũa-inĩ, mũtwe na gũkũ, magũrũ na gũkũ. Is that the justice we want? Na kĩũria kĩrĩa mũingĩ ũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, o ũguo ngathĩti yũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ, do we have a killer squad in the country ĩrĩa ĩra operate extrajudicial? Alright. Yeah. Nĩ ũhoro ũrĩa ũgĩcabithĩtio thĩinĩ wa karatathi kau ga kanana thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie nĩguo tũmũrĩke nayo ngathĩti ya Nation na Standard ũrĩa cirakiuga. No ningĩ reke tũtanarĩkĩrĩria ngorwo ngĩgweta ũhoro wĩ haha ũrĩa wandĩkĩtwo no ngathĩti ĩno ya People Daily, ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio ĩgĩmainie na kambuni ya Kakuzi kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na mũmbunge wa gũkũ Mary wa Maua nĩ arakorirwo akĩheana rĩathani kana mũkana wa wiki 2 Kakuzi makorwo mahotete gũkorwo mahete ũikaro aikari a gacagi getagwo Gacagi, makiuga atĩ arona ta kwĩna kĩihũ kĩraumbĩkanĩrwo harĩ ngirimiti ĩrĩa maiguanĩire ya gũkorwo aikari acio makĩheo ũikaro nĩ kambuni ĩyo, na koguo nĩ arakĩheana wiki 2, agakiuga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkinyanĩirie, agakiuga atĩ harĩ bamĩrĩ 35 iria ciabatiĩ nĩ gũkorwo cihetwo ũikaro, no 10 tu cikoretwo cihetwo ũikaro, na ũguo gwĩtigĩra atĩ kana gwakĩonekana ta gũkĩrĩ na gathĩna kau ũguo. Oro ngathĩti-inĩ ĩyo harĩ na rũgano rũngĩ rwandĩkithĩtio hau ũguo kana rwandĩkĩtwo hau ũguo, kũrĩ na mateta mambĩtie kwĩyumĩria ningĩ megemainie na ũrĩa athiriti a hakuhĩ a President William Ruto makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ, na kũrĩa mbeca ici cirauma, mbeca ici maracihũthĩra gũkorwo magĩtwarithia na mbere tabarĩra ĩrakĩmenyekana ta kana ĩrakũrĩkana ta economic empowerment, kũrĩa andũ marathiĩ kũrĩa matũra-inĩ makambĩrĩria kũheo indo. Nĩ tũronire kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kapsaret makĩheo nduthi, makaheo ithĩi, makaheo indo ingĩ cia bata cia bata, na mbeca nyingĩ. Mũmbunge waku akiuga atĩ ciringi mirioni 45 nĩcio ciahũthĩkire harĩ indo icio ciothe, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ augire atĩ mbeca icio macicangĩte we na arata ake angĩ erĩ, na ũguo gũgakĩriga atĩ mbeca ici nĩkũ cirakiuma. Kithure Kindiki mũnini wa president akoretwo nake agĩtuĩkania matũra matiganĩte ma bũrũri wa Kenya gũkorwo akĩheana indo citiganĩte. Nĩ tuonete gũkĩheanwo indo citiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na njĩra nene mũno, na no kũrakĩrĩ na ũrugarĩ wa nĩkĩ kĩngĩgĩtũma gũgĩkorwo atĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũronekana tarĩ mboco iraheanwo, nakuo thĩinĩ wa icigo ingĩ gũgagĩkorwo kwĩna indo cingĩgĩteithia andũ. No kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩria haha nĩ kĩgĩmainie na mbeca ici kũrĩa cirakiuma. Eston, na njĩra nguhĩ mũno, Yes. Kaũndũ gaka ka ũhoro wĩgiĩ mbeca ici cirahũthĩka gwĩka empowerment, ndiũĩ mawoni maku mahana atĩa na njĩra nguhĩ mũno nĩguo tũrore ngathĩti ya Standard. Okay. Ngwĩciria atongoria aitũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya kĩrĩa gĩatũmire tũmathure. Twamathurire matũrutĩre wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũtũrutĩra gĩkatiba. No ũhoro ũyũ wa gũthiaga magatũhe indo iria twĩtaga handouts. Makaga kũruta wĩra wao no magoka kwĩ mũingĩ gũtũhe mboco. Mboco ndĩraigua nginya itirahĩa rĩ. Ũcio nĩ ũhoro twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩeherera twĩ ta bũrũri, tondũ ndigwĩciria he mũndũ wathire Kapsaret gũikĩria mũmbunge wake kura nĩguo oke anyitane na arata ake mathiĩ meyonanie mbia iria menacio, tondũ kũratuĩka nĩ mirioni 45 hau ihũthĩkĩte. No ndereti ĩrĩa yarĩ ho bũrũri-inĩ, okorwo nĩ ũkoretwo ũgĩbuata mĩtandao, they used more than 140 million. Icio nĩ iria rĩu arakiuga 45 iria akĩhũthĩrire, no event ĩyo ya it spent more than 141 million, which begs the question, ona nĩ tũhũthĩre icio 40, eta mũmbunge ũguo arauga ona arata acio ake kaĩ marĩhagwo mbia cigana icio makũheana mirioni 45, na handũ ha gũthiĩ kũheana handouts icio makĩheaga mũingĩ na irio ici makĩheaga mũingĩ rĩ, matirweta sector ya gĩthomo. O kũu Rift Valley rĩ, kwĩna ciana ithomagĩra rungu rwa mĩtĩ. Ciana icio itingĩakĩrwo irathi handũ ha gũthiĩ kũhe andũ mboco wĩta deputy president rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũingĩre ndege ũthiĩ ũkarugũrie kĩrathi kĩa ndoro? Ndũmakĩre kĩrathi kĩa mahiga, kĩrathi decent, no ti gũka kũheana mboco no wathiĩ kũrugũria, ũrathiĩ kũrugũria irathi cia ndoro. Ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ wĩ ta mũmbunge ũkenaga andũ makĩara raini gwaku, makenaga mũno wĩ gĩcagi atĩ raini yarĩtwo hau, andũ no gũkũhoya marakũhoya. Hakikisha andũ aya gĩthomo kĩao nĩ nĩ gĩa bure. No okorwo nĩ mbia ta icio cia igeranio, no watindĩka wĩ ta mũmbunge wa hakikisha igeranio ici ciao matirarĩhĩra. Okorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wahakikisha atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra, atĩ andũ matirĩtindaga gwaku magĩkwĩra kwĩna harambĩ, kwĩna harambĩ, kwĩna harambĩ. Honge ciothe ingĩruta wĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtinda akĩara raini kwa mũmbunge akĩara rũhĩ. And I think that would also give them peace, tondũ ngwĩciria nĩ ũhoro mũritũ mũno gũtuĩka mũtongoria. Oscar, niĩ nĩ ndĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa mbunge, no maũndũ marĩa ũigagĩrĩrwo nĩ maũndũ maritũ nginya ũtangĩhota, tondũ we ũrathiĩ kũhoya kũra ũkerwo atĩ ona gwitũ ona tũtirĩhĩte bithi ya mĩeri igana ũna, na we nĩ kũgeria ũragerio nawe rĩrĩ, onawe no wĩra ũretha. Ndũrĩ wĩra, nĩ wĩra ũrahoya. So na na atongoria ma marũgamaga gũtuĩka mũndũ atanarũgama nĩ akoragwo nĩ onaga maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No aingĩra akinya mwena ũrĩa ũngĩ akahana ta atuĩka he gĩtumumu. Mwandĩki waugire, Power corrupts and absolute power corrupts absolutely." Ũguo Rĩu koguo nĩ ũretĩkania nĩ gũthiaga ũguo. Ũngĩgakĩhotana tũtikanakĩone ningĩ wacenjia. Mũthomi mũgĩ athomaga na rĩene ti rĩake. Ĩni. Alright, reke tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard nĩguo tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na ngathĩti ĩno. Ũhoro ũrĩa ĩrahe ũritũ mũnene mũno mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa Albert Ojwang oro rĩngĩ, na kĩũria kĩrĩa kĩroranio haha nĩ kana Eliud Lagat, ũrĩa nĩwe mũnini wa mũnene wa borithi, kana nĩwe mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrakĩtwo atĩ nĩkĩo gĩa kũragana. Na nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno mũno ciĩgĩmainie na kana kwĩna gĩkundi gĩa kũragana. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ gũkoretwo gũthondeketwo gĩkundi kĩa kana kĩa maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩthiĩ kana magĩtabania njũragano ici gũkũ bũrũri-inĩ. Na koguo ngathĩti ĩno ĩroria kana hihi ũyũ rĩu nĩwe ũgĩtuĩkĩte mũtongoria wa arĩa marakĩrĩkana atĩ nĩo moraganaga, na gĩgagĩkorwo atĩ nĩ kĩũria hihi kĩragĩbatara gũkorwo gĩgĩetherwo anja kũringana na ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ makĩyumĩragia. Mbica ya Eliud Lagat nĩyo ĩyo yanĩkĩtwo hau ũguo, atongoria matiganĩte o magĩthiaga na mbere na kũria kana hihi nĩ agĩbatiĩ nĩ gũkorwo akĩyeheria gĩturwa-inĩ arĩ ta mũnini wa mũnene wa borithi. Ngathĩti ya Daily Nation onayo noguo ĩrakiuga. Lagat agakĩrĩkana atĩ nĩ ahatĩrĩrĩkĩte, nĩ atindĩkĩtwo mũno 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 nĩguo akorwo akĩyeheria, na ndereti ĩyo ĩreyumĩririe na njĩra nditũ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Na mũndũ gwĩtwo Eston, ona hihi tũtekwarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ Lagat tondũ nĩ twakĩũhutagia, bunge ũronire yakuo ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ rĩngĩ kaingĩ bunge nĩ tũmĩmũrĩkaga ndĩreka ndĩreka, ũronire yakuo ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Reke tuge nĩ ndĩronire ndereti njega bunge, and for a moment hakuhĩ I almost bought it, tondũ nĩ tũronire ambunge aitũ makĩũria ciũria iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩũragia kawaida na policies iria mahĩtũkagia cirahahama mũingĩ. No nĩ tũronire makĩũria ciũria, you know, very very good questions, tondũ ona kĩũria kĩu ngũragia he senator aroririe, senator nominated senator aroria 29 hours ici D2 ĩno mwanake ũyũ aratwarirwo. Tũrenda kũmenya aratwarirwo kũ na aratwarirwo no. Haya, Central Police rĩ marĩ na mwanake ũyũ for 1 hour, just 1 hour. No riboti iria ciakinyire kũrĩa agĩtwarirwo kũhurũkio rĩ, mũndũ ũcio you know, arĩ mũhurũku for more than 1 hour. Ũguo tokorwo there is a possibility ona Central Police marekora handũ ona matagĩrĩirwo gũkorwo ho, tondũ mwanake ũyũ tokorwo ona agĩtwarwo kũu already ndarĩ na ithuĩ. Ũguo nĩ metĩkire okorwo nĩ DIG ũcio tũrauga by now agĩrĩirwo gũkorwo eyeheretie in any advanced country. Kana nĩ nĩ arakuruhanio na ndeto ĩyo kana ndarakuruha, nĩguo you know, nĩguo ũthuthuria ũkorwo ũgĩkĩka. If you are well meaning for your country, agĩrĩirwo gũkorwo eyeheretie. Nĩkĩ? Tondũ angĩkorwo nĩ ũrenda bũrũri waku ũthiĩ na mbere, angĩkorwo nĩ ũrenda rũhonge rwaku rũthiĩ na mbere, there is need to win, you know, the public affection again he rũhonge rwa borithi. Na the only way andũ mangĩona justice being served nĩ wa mbere mũndũ ta ũcio akorwo akĩyeheria. Kana nĩ arakuruhanio kana ndarakuruhanio, atongoria a mabũrũri mathiĩte na mbere me handũ ta hau, wa mbere nĩ wĩyeherie. Kana nĩwe kana tiwe, wa mbere wĩyeherie nĩguo rũhonge rwaku rũrĩa ũrakorwo ũkĩgitĩra na kĩrauni gĩaku rũkorwo rũkĩ win the public affection as it should be. Thank you. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana thĩinĩ wa ngathĩti icio, na no ũkĩgwatĩre ngathĩti ĩrĩa ĩgĩgũkenagia ũgĩthome imwe cia ng'ano iria twagĩkorwo tũkĩhutĩrĩria. Ngathĩti ya People Daily no ũmĩone kũgerera rũrenda rwa People Daily, na nĩ ũgũkĩmĩona hau hatakĩrĩ na marĩhi. Na nĩ ngatho mũno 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 kũrĩ andũ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Samuel mwana wa cũcũ nĩ ngatho, arauga nĩ twarahũka wega. Karanja Lucy nĩ ngatho mũno. Amos Kanyoro asante sana. Mana good luck nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkiuga twĩ pamoja. Ibrahim Ndung'u onake arauga twĩ hamwe mũno ekũrĩa mwena wa Kinarĩ. Na Njoroge Kaimenyi nĩ ngwĩciria nĩ mechanic kũrĩa mwena wa Thika, arauga nĩ tũheo ũma wothe ũtagũthogwo. Twanona ihoto nyingĩ ikiunwo, no rita rĩrĩ twĩ maitho merĩ mahingũkĩte. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria ciragĩthiĩ na mbere na gũgĩtũmwo gũkũ thĩinĩ wa studio. Rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini. Nĩ ngatho mũno Eston nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ataaramu tũingĩre ndereti-inĩ ĩgĩmainie na budget. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, ũteaga kĩĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time heru wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahinga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba.